na baba, mama na baba, mwelikenda mweli wakanana, marakono State House. Inyuothe. Augite ati kuma riria athurirwo atuike munini wa Odinga na akirika kuhurira Odinga ndefe Mount Kenya, andu ni mahimbiirie Odinga na njira nene. No atetorauga utineko na teta uzino ni murona ugaruruku maturani ndamwira mwetekera omothe tuge Kirinyaga declaration tutekwenda kura cito ciure twenda ciothe icoke gikabune kiao baba na mama. We shall not disappoint Kenya and we shall not disappoint baba tukiwa na mama hapa karibu. Na sisi hapa Embu ndio number 1 kukuunga muko. Augite ati we na Odinga ni andu mataukiirwo wega ni wira uria uri mbere yao wa kururumukia wonjoria wa bururi, guturira andu ethi mawira, kururumukia iganda, guteithia aria matehotete, guteithia atumia aria matari athuri na kuhe ayuthi ngombo cia biacara itari maciaro kinyagia thutha wa miaka 7 githomo gitari marihi gatagati ka mangi. Thikwega na cia mbere ni tugekurukia ngarama ya muturire, ngarama ya maisha kire gikoragwa kibinyiriria andu makiria indo ciothe nirio ni uboro wa mbere. Kwoguo turamwira ndeto icu ni tuciui na ni tugutethania ngarama icoke ndui. Origi Karua akiuga ati ari minister wa kihoto na watho na munini wa Odinga bara ya kuhonokia ciringi ya muingi kuma kuri aungumania ndikaregerio. Tutangibinga miberethi ire mbeca citu ciuragira ona twamwirira andu igutekie ndugegeka atia ni mutaratara mweru wa kampeni uria Karua ahimbiirie wa gutigirira ati ngumo ya Odinga ni atamba kinyagia matura-ini ma kaunti ciothe cia gitaro kia Mount Kenya. Mutaratara uria anjiriirie Jumamothi hetuku kaunti-ini cia Murang'a na Nyeri muthenya wa rucio, agitanyo gutwara mutaratara uyu wa kampeni kaunti-ini cia Tharaka Nithi na Meru. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Embu, njitagwo Njoroge wa Maina. Gatho nyingi muno Haruni Njoroge. Tugithie na mbere mutirithia wa munini wa President Dagitari William Ruto niwe Rigathi Gachagua erite ciama iria ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza ati ciarega kuiguana cigatemera njira huthu yo hotani mwahuria marang'ethanira naguo. Rigathi arutete miario no ari mugithine wa kumatha kura kaunti ya Kiambu kuria Senator Kimani wa Matangi mokaniririe na mutongoria wa kiama kia Tujibebe wa Kenya William Kabogo magithima na icoka cia no mwagiriru makiria gutongoria ikereka aria gatatu ria thirikari ya Kiambu wa Wero wa Nyambura eno horocio makiria kuma kaunti ya Kiambu. Mugithi wa ngwataniro ya Kenya Kwanza ukihungura icigo-ini cia ubunge cia Limuru, Lari na Githunguri ugitongorio ni mutirithia wa munini wa President kihitahitano-ini gia thingira wa Rigathi Gachagua ukuite kiondo gia ciraniro. Thirikari ya William Ruto Rigathi wa Gachagua ri hau ni kuhakikisha ati mbeu njithi itu onayo ni athie jeshi, onayo ni athie borithi, onayo ni athie KWS moke mahota kunyitirira anyinao na ithe ao. Githeno tikanda ya wera githe toe maundu maito ethiini wa Kenya Kwanza andu a Kiambu maundu maito matingihotwo neguo oyo nginya Misiri nginya Karaji mathina maitura kwoguo ya me giti-ini ingimwira Karaji ni turenda thitima na turenda siwa na kaitu ni marenda wira githe ndekuigua. Kiama kia UDA nikitekerete kurutithania wira na atumia neguo kana tiguo ni mugathura atumia thea metha-ini wa UDA ithe mutigate katurutithania wira na thirikari iyo. Uthimani wa icoka gatagati ga Senator Kimani wa Matangi na mutongoria wa kiama gia Tujibebe wa Kenya William Kabogo haria marenda giturwa kia gavana wa Kiambu ona gutuika wiyanikite ceceni-ini itiganite cia mugithi uyu ututhukiire tauni-ini ya Kagwe. Unakunyamazia ukaongea. Nani alikwambia ndio unaongea peke yako hapa bwana? Nyamaza bwana. Na tukaanze kote hera na usiniletee bwana. Usiniletee. Acha leo mchezo. Uthu wao woteti
wambĩrĩirie o kuma mwaka-inĩ wa 2013 wa Matangi arĩ ikereka-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa seneta, nake Kabogo agĩtungata ta gavana, na rĩu mwatũko ũyũ ũrahũranio ona makĩria nĩ mĩbango ĩrĩa menayo ya gũtongoria thirikari ya kaunti ya Kiambu mangĩgathurwo. Tuwe hapo na William Ruto tomoa gete president, hapo hakuna vita, lakini ukienda chini kutafuta gavana ni bogo atiri odoge. Kaunti ya Kiambu ikoretwo enyamarĩkĩte na kanyamario nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ mĩaka 10. Nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra mathibitarĩ, nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra barabara, nĩkĩo mũrarĩra thoko. Rigathi augĩte atĩ ngucanio ici cia ciana cia nyina ũmwe ciarega kũhorohio cikaima ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũritũ wayo. Atongoria amwe mũthubarĩ-inĩ ũyũ makiuga ona cirĩ na ũhoti wa kũgucia na thutha kambĩini ciao na kũmakundereria mĩeke ya ũhotani. Nĩtũiguithania igũrũ nĩ William Ruto hau angĩ ithe mũtigũtua ithe andũ a mũtimoĩ, ithe mũtiũĩ gavana Kabogo, ithe mũtiũĩ Moses Kuria, ithe mũtiũĩ wa Matangi. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria aya mahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Kiambu magathura o andũ arĩa marũgamĩte na ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ndũgamano ici magaciethera kĩhonia maringa rũĩ rwa gĩthurano. Watuĩka deputy president, barabara iria ciothe ikwamĩte gũkũ ũtũkwamũrĩre nĩgetha andũ aya nao maigue nĩ mendetwo ta andũ arĩa angĩ. Githĩ tũtiarĩkanĩire na Ndemethio tukiuga tugacokia ngatho citũ cia ngoro, tugacokia ngatho citũ cia ngoro. Makĩiguithia kaunti ĩrĩa ĩkura nyingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩkehanda thutha wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitĩrĩire atĩ mwaho wao noguo wĩna atongoria mena ũcamba wa gũtetera gĩtarũ gĩa gatagatĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩtegũtongorio nĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Turio utetini mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ atwarithĩtie mĩhang'o yake ya kũmatha kura ikamba-inĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩake rĩa kũhungura kaunti-inĩ ya Kitui. Gũkũ nĩkuo augĩte atĩ gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ eheretie kĩhĩtahĩtano-inĩ na Julius Malombe ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa kĩama kĩa Wiper agatigĩrwo mweke ũyũ. Mũrithukia wa federa ya Azimio One Kenya Raila Odinga atuĩkanĩtie kaunti ya Kitui akĩnyitwo ũgeni-inĩ gavana Ngilu hamwe na atongoria angĩ a ikamba-inĩ arĩa ni hamwe na Kalonzo Musyoka. Sisi Wakamba wote sasa tumeingia kwa Azimio na kura za tarehe 9 mwezi wa 8 zitaingia kwa Raila Amolo Odinga. Mahugurĩte matura ma Muta, Mutomo na oho magatabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Kitui kũrĩa Raila ahithũrĩtie atĩ gavana Ngilu ndagatetera gĩturwa gĩake nĩguo gũtigĩra Julius Malombe wa kĩama kĩa Wiper mweke ũyũ. Mama Ngilu nitapeleka Nairobi. Sasa alafu Malombe hapa sasa. Nasema wale wako na makesi kidogo kidogo waachilie gavana Malombe arudi kwa kazi yake mara moja. No ereire mũingĩ wa Kitui atĩ wona mamwĩhokera kura ciao atuĩke president nĩ akarũmbũiya mathĩna ma ũtawagi wa maĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Na hapo Ukambani tuko na system ya mito mbili, Tana na Athi. Sasa sisi tunataka kufanya ni kujenga mabwawa ili wakati ile inanyesha sana tunavuna maji ya mvua. Wakati ukame tuko na maji ya kutosha. Ngine tunapeleka na freji mpaka karibu na pale watu wanaishi. Pili, leo nimekwenda kule chini kakuta iko shida sana wakati njaa, bala njaa. Sio? Nimesema nitarudi kuzungumza na Uhuru leo ili chakula ilipelekwe kwa wale watu ambao hawana chakula.
no wahurire mubango wa thirikari yake wa guteithia aria mahinyirirekeire ndebe akiuga o mweri ni mariamukagira shiringi 6,000 niguo kuhota kurugamirira mabataro mao. Na wamama tumeshukuru kwa sababu maneno yetu yote itaangaliwa, na ikiangaliwa vijana, uchumi, nani atainua juu? Nani ataangalia shule zetu? Nani anaangalia masomo yetu? Nani anachunga hata nyumba zetu? Naleta kinaitwa Social Protection Program kusaidia wale jamii ambaye hawana chochote, wana mapato yote. Kuanzia mwaka ujao ile jamii itapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali kila mwezi. Nĩ thikũ ya gatatũ ya icera rĩa Odinga ikamba-inĩ nĩ manyũrũrĩrie nini wa Kirindi kinene gikiyumiria kunyita mbaru ateti a ngwatanĩro ĩno mĩhang'o-inĩ yao ya umathi wa kura rĩrĩ gĩthurano kinene gĩatigia mĩthenya 55 gĩtabanio. Wote tumekubaliana ya kwamba safari hii ajenda ya kwanza sio kubadilisha katiba, ni kubadilisha uchumi. Na tukibadilisha uchumi, mpango yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana. Na ndio tumesema kwa vyovyote mbele na nyuma, kwanza tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Kwa sababu tunasema ikiwa tunataka tutoke kwa hiyo shimo, ni lazima tufanye juhudi kama Wakenya. Mungu atusaidie na sisi wenyewe tujisaidie, tuchague William Samoei Ruto ndio tuanze kupunguza madeni. Atongoria ngwatanĩro ĩno makĩarĩrĩria ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na njĩra nene na kũritũhĩria Kenya mũikarĩre. Kura yako ni muhimu kwa ushindi wetu, na tumetembea Kenya mzima, kule Ingoma mambo iko sawa. Wacha kulalamika milioni 2 ati bodaboda wamepatiwa, sijui milioni 2 kina mama mboga wamepatiwa. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Na watongoria arĩa manyitaga mbaru mwaho ũyũ kuma kaunti ya Kisii makiuga nĩ meharĩirie kũhungura matũra mothe kuha mũingĩ na kũhoya kura. Tumeamua Oktoba Agosti 9 ni William Samoei Ruto. Mwanaume ambaye amehusika kwa kila maendeleo ya barabara ni nani? Kinyura ametuonyesha mapenzi ni William Samoei Ruto. Muthenya wa kana ngwatanĩro ĩno ĩrarokia kambĩini ciao kaunti-inĩ ya Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Katho cia mwanya Victor Kĩnuthia, ngona nĩ wega twambe tũhũmũke Mike. Na nĩ wega ngũrikania atĩ kahinda tarĩ kũnene nĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩria na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Amos Kĩmunya. Tũkorwo tũkĩanĩrĩria ciĩgiĩ mbunge ya 12 thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrwo makĩinũke mathiĩ mũciĩ nĩguo ithurano nacio na campaign cigĩkorwo cigĩkĩnyita thinga. Nĩ tũkũrania nĩ atĩa makorwo magĩka gwa kahinda kau ka mĩaka ĩyo 5, nĩ atĩa mahota gũkorwo magĩkĩra a Kenya. Tuikirie soke kaida atari kunene. Na tugicokereria President wa Zambia Hakainde Hichilema ni ambĩrĩirie ishara rĩa thikũ 2 gũkũ bũrũri-inĩ. Dhahabuland Limited ni marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380,000 harĩ ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarekia na mĩeri 10. Ũrathimwo namba 0707 177 177. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Guthaitha Rohit ndugeke uguo nie njĩtĩkia tu atĩ weka uguo ndũkaneyohera onarĩ. Please ndagũthaitha thikĩrĩria. Nie nĩ ndarota kĩroto gĩa kũmakania mũno. Kĩroto? Kaĩ ũrotete atĩa mami? Ndĩrenda gũkorwo ngĩtarĩrio karani tu. Na gũkũ ndikwenda mĩhumbĩre ĩno. Okay? Nĩ ũraigua?
Simple and clear. Every day, we empower our members to work, to inspire, to lead. Equity. Karibu member. Tutari wekeka Kiambu riu ni ugwikika ni gukorwo na ministry yokoria wa Kiambu ire kunina ungumania na iherithia ria andu aria marehe mbeca gukuria guku gwitu. Na nikio thirikari yakwa iguthondeka ministry ngima ya kurora maundu ma aigithia investors aguku bururi-ini na kauja uhoro wa wonjoria na uhoro wa nginya wa migunda na manyumba na nigetha tuhote guthondeka mawira na kuhe ciana citu wira. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Egotire mugwe wa mbara wanahitũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Wariha ngiri 100 ugetĩkĩrio wake hau. Tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩndakũgeithia mũikari wa Nyandarua, njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ na ndĩrahoya ũnyitanĩri waku wa mbere wa mahoya na kerĩ wa kura yaku nduĩke woman representative wa kaunti ĩno itũ ya Nyandarua nĩgetha tũkorwo na ũrũgamĩrĩri mũkinyanĩru tũkorwo tũkĩhĩtũkia mawatho mekũgacĩria gĩthomo gitũ mekũgacĩria ũrĩmi witũ na oho gũkorwo na ũrũgamĩrĩri mwega wa mbeca cia ngaf nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia mbeũ njĩthĩ aitũ tũgĩteithia atumia aitũ tũgĩteithia andũ arĩa mena mawathe o rĩngĩ ngũririkanie njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ na ndĩrahoya kura yaku ya gũtuĩka woman representative wa kaunti ĩno ya Nyandarua na o rĩngĩ ndĩrauga Nyandarua tũnyitanĩre. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruhane boarding area ya kwere mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wandro kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku na ukaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarekia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality.
nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Nĩ wega andũ mathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ciũria iria ũngĩkorwo nacio, hũthĩra namba itũ ya SMS nĩyo 2288. No tũgĩthiĩ na mbere, President mwerũ wa Zambia Hakainde Hichilema arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩake rĩa mbere kuma athurwo mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhĩtũku. Hakainde aiyũkirie ũtongoria wa Zambia thutha wa kũhota Edgar Lungu ũrĩa warĩ president wa gatandatũ wa Zambia. Icera rĩa Hichilema rĩhoketwo kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, makĩria kũhotithia mũingĩ kuma Kenya na Zambia kuonjorithia kũrĩa kwĩna mĩeke. As countries, I believe our founding fathers got to know each other even before independence and worked together to liberate our both countries and other countries on the continent. So it's a long relationship. We see Zambia as a strategic and a vital trading partner, but also an investment partner for Kenya in several areas. Trade and investment will remain one of the strongest pillars of our bilateral relations, and I believe it is imperative that we commit to putting in place mechanisms that will enhance the ease of trading, that will promote investment between our two countries, and that will tap on the existing potential that exists in our respective countries for the mutual benefit of our two peoples. Tugithie na mbere, mĩrimũ ya meciria nĩ ĩgũmĩire bũrũri, riboti iria irathuthuria ikionania atĩ mathĩna maya nĩmo maracũngĩrĩra wĩingĩ wa ngero cia kwĩruta muoyo na njũragano cia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ na ndũgũ cia wendo. Makinya-inĩ marĩa bũrũri wa Kenya woete kwĩtana na thĩna ũyũ nĩ kwa gũkorwo makĩambũra kana makĩamũra kamĩtĩ itiganĩte cia mwanya cia gũkorwo cikĩarĩrĩria mũtaratara wa gũtereba thirikari nene cia county, honge cia ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi angĩ aingĩ nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ĩno kana mĩrimũ ĩno ya meciria na kũrũmbũiya na arwaru a meciria. Wangari Maria wa Mũigana nĩ arathathaũra mendekithia ma mũtaratara ũyũ. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, harĩ andũ arĩa mathiaga gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũmwe wao nĩ akoragwo na thĩna wa meciria. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Narok mwaka-inĩ wa 2019, nĩrĩo President Kenyatta anĩrĩire kuongerereka kwa mĩrimũ ya meciria na akĩũria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthondeke kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. Indeed, I have noted with extreme sadness and profound concern the recent rise in reported cases of suicides and homicides in the country, particularly femicides. Igiterefwo ni ndagĩtarĩ Frank Jenga, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrutĩte mũtaratara wa gũtereba thirikari nene o ũndũ ũmwe na cia kaunti na anyiti itemi angĩ, njĩra cia gũteithia arwaru a meciria na cia kũrigĩrĩria mathĩna maya kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩria hathara makĩria, na oho nĩ mũrĩkĩte mathenya marĩa marĩ ho harĩ ũkinyanĩria wa ũrigiti wa meciria bũrũri-inĩ, marĩa nĩ hamwe na wagi wa thibitarĩ cia kũrigitĩra mĩrimũ ya meciria, kuona gũkũ bũrũri-inĩ no kaunti 15 irĩ na kũndũ kwa ũrigiti wa meciria. Thirikari kwaga kwamũra kĩgĩna kĩiganu kĩa ũthuthuria na ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria. Kwaga kwa ataaramu na arigitani a mĩrimũ ya meciria mathibitarĩ-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ mathomeire na marĩ na ũtaaramu ũyũ. Wagi wa macini na indo cia gũthũrima mĩrimũ ya meciria. Gwĩkĩrĩrwo kwa mĩrimũ ĩngĩ bũrũri-inĩ na mĩrimũ ya meciria kũhũthĩrĩrio. President Kenyatta akĩrugũria waki wa thibitarĩ ya ũgima wa meciria Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, orĩtie mũingĩ ũtige gũthutũkanagia kana kwamũka arĩa marĩ na mathĩna ma meciria. Oho akĩũria anyitĩrĩri a ũgima wa mũingĩ matũũra-inĩ mathomithie mũingĩ ũtaũku wa mathĩna matiganĩte ma meciria. There is not a single person in this room who I would ask who has not come across a problem with mental health. And we need to be able to treat it as a disease. We need to be able to remove the stigma.
Gugikinya mwaka wa 2023 mutaratara uyu urongoreirie gutereba bururi gukinyaniria matanya maya ma ugima wa meciria. Kaunti ciothe gukorwo na thibitari kana kundu kwa mwanya mathibitari-ini gwa kurigita meciria, kunyihia ciiko cia kwiruta muoyo nginya gicunje gia 10%, kunyihia uhuthiri wa dawa cia kurevya nginya gicunje gia 10%, gukinyia gicunje kia 80% kia dawa, macini na indo cia guthurima na kurigita mirimu ya meciria, gutigirira arwaru othe aria maretha motungata ma ugima wa meciria mari na kandi cia NHIF. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Na tugicokereria ekwiro angi eri kunyitwo makigwetanio na wici wa kiahinya uria watabanirio kiumia gihituku kuria Rungai. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari orari ha deposit ya 50 nayo balance ukarekia na mieri 10. Urathimo namba 0707 177 177. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tukakunyita ugeni mitambo-ini origi na tugithi na mbere ekwirwo angi eri ni maikitio ngono makigwitanio na giko kia wici wa kuhuthira hinya kiria kiahanikire kiumia kihituku mwena wa Rungai County ya Kajiado, na wici ucio ukioyo ni kamera cia CCTV. Riu ekwiro aria mari moko-ini ma borithi makigwetanio na wici uyu ni ana eri maranyitirwo ira na eri manyitirwo umuthi. Tiga kunyitwo kwa ekwiro aya borithi maugite ni mahithukitie mucinga umwe uria gwitikitio ni wahuthikire njama-ini iyo, mbeca iria ciaiyitwo na nguo iria ekwiro atandatu mehumbite toria monekanite bica-ini cia CCTV. Kurerikana umwe wa ekwiro aria maikitio ngono thutha wa ruhonge rwa mwanya guthondekwo rwa guthuthuria ciiko cia wici ucio aya gukorwo ni afitha wa borithi. Na thirikari ya Japan ni iheanite macini cia ciringi milioni 400 cia guthima arwaru niguo gutambura gikiro kia murimu kana mirimu ya kansa ya nyondo. Macini ici iheanitwo kuri mathibitari ngurani bururi-ini. Imwe ya macini iheanwo thibitari-ini wa AIC Kijabe County ya Kiambu. Charles Kikuga wa Kariuki ni aratariria. Macini eno ya muigana wa milioni 85 ni imwe ya iria iheanitwo ni thirikari ya Japan kuri mathibitari ngurani guku bururi-ini niguo guteithia ministry ya ugima wa mwiri guthima na gutambura kansa ya nyondo niguo murwaru akarigitwo tene. Machines are very state of the art. It will help find those with cancer and prevent death. As a hospital, we have breast surgeons, we have oncologists, cancer specialists, all designed to take care of these patients. And we're sure that this piece of equipment will continue to help us as we strive to provide the best care for cancer patients across the country. Hau kabere aria marabataraga guthimwo murimu uyu maratumagwo thibitari-ini ingi, undu uria urakuaga ihinda na kuhuthira mbeca nyingi mbere ya umwe anjiriirie kurigitwo. Nirakimenya Kijabe guku ni kuraya muno, arafu ugacokia murwaru Nairobi kana ugamucokia ona kunene kuigita Naivasha, na ni thina kwa murwaru gutinda agioka na gucoka. So with this equipment here, we do expect an increase in volumes of clientele who are coming here
to be taken care of in this hospital. Uyu ni mubango na unyitaniri wa thirikari kugerera kuri ministry ya ugima wa mwiri na thirikari ya Japan hari guteithiriria urigiti wa murimu wa cancer kuria riu marongoreirie muingi kuyumagiria guthimwo tene na kwimenya niguo kwamukira urigitani. Handu-ini ha Inoro TV kuma thibitari-ini wa AIC Kijabi kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugicokereria mutongoria wa aria aige bunge-ini ya bururi Amos Kimunya no mugeni witu wa Ndurumeni. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari orari ha deposit ya 50 na yo balance ukarekia na mieri 10. Urathimo namba 0707 177 177. Reva toroteithio. Tokinya menye niki kirathi na mbere kigongona-ini. Uti mundu no mwe kumenyaga ati mwikani uri umoho ni karani no tinie. Ogo ni kuga ati Peter wakwa nyakoro henetio na njira nene muno ni karani. Bishop no igura murango. Bishop karike mami. Bishop ukatuthie nawe. Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura namba ĩno wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Ndiraria iguru ria anake na andu anini au kugikambura turahoya muno thirikari ya Moses Kuria yuke ituteithie na mawira na twehereria mabroker a wira na ma contractors aria mokaga na andu ao a moko. Magoti maria mariunganagio o thiini wa constituency Kiambu County mbeca icio citiriumaga kuu cirihũthĩkaga gũteithĩrĩria andu aitũ mone mawira o matũra-inĩ mao. Kiambu County kaba mwena wa Ngai. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 ploti cia 50/100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora nĩ ciringi 250 ũkarĩha deposit ya ciringi 50 balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash nĩ ciringi 230. Oho no wĩgwatĩre ploti cia 50/100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120 na wagũra cash nĩ ciringi 100 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718004455 wabici-inĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngũrani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tũthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tuherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Mateginya igoro na Wainaina wa Njangu. Aya, motora
muthia out hi ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku haya warauga atia niki urauga atia ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria Kangundo rodi gukaha mugunda ini ni goko gugitagwa Dagmar Guluni Green Gardens haya niki dume hau na wena thitima ukaide muonie ya igora muthia kendo gutari thukuru nayo ndikirio haha na maneighbor maya kuragia tiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50 office cianyu ri office citu ri ci haria Ruiru bypass CNM center first floor Dagmar Land Investment we promise we deliver. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera haria athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Kuma Juja Town guthie Juja Farm tauni irakurarite nene muno Kenya no rekethano tu farafara nyorokie fiu sema maendeleo kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate broadcast ya 40 by 90 special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. The Tojara Jinland marugurite mufago wa utethereria ndugu wa kabishi yao magakuhe financial ukanegere gobe hura buroti kana gwaka haria urirehaga kuba 15 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828 wegere na buroti kana mushie waku today. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithue hwaini wa umuthi. Asante sana inyuothe ndona mwanjitie gutwandikira SMS yanyu 2288 niyo namba itu ya SMS. Hwaini umuthi twina mutongoria wa aria aige bunge-ini ya bururi na muthuriti Amos Kimunya. Karibu sana thiini wa tabarira ya Ndurumeni geithia eroreri hwaini. Asante sana Kenya bende magaithie othe eroreri aitu aria inorekire kuru guothe ku Kenya yothe o haria makiri na muno aria meke bibiri tondu tiganeo ndigire haha na ndimeraga kaingi ndio maheire wira uyu wa bunge nathie bunge gicoka gikenengero wira wa gutuika ndi munene wa aria aingi thino wa bunge koguo ngatho ciakwa ikoragwo kurendwa kibibiri na andu a Kenya ndio makenyithireire ni tukianjiriria no ni turenda kurora muno wira uria wakorwo ukirutwo ni bunge 12 thiini wa bururi uyu ni ukoretwo ona we bunge ingi na ugakorwo ukiona makinya na mitaratara no wakahinda gaka ona bunge ituka dissolved ni tuona ta kwakorwo kwina utuhu muno ingihuthira kiugo kiu kiamwe bunge aria mukoretwo mwinao thiini wa bunge no 12 nituge bunge 12 twanjiririe na munyaka muno tondu kiama kia Jubilee twari aingi muno gutire kindu tungiendie kuhetukira tuthihetukie ni undu ana baizire twari nacio na twathire uguo tukikehetukia maundu wega kinyaria no me akuria na musuko no handshake yako ri murato uyu witu nake muthoni uyu witu riu yagitutigire ni agithire ri niguo twakimenyo nake ri aina mibango yake ya kugeria kuoya kiama indi gwa karuga manakio na imwe itu na ithu twakiri tayari gutiga munene wa bururi na twakiri twambe turute wira twarikia kuruta wira ri campaign ya kinyari munene wa bururi ri ona niwe agatongoria campaign ya Jubilee no akira mwe maruga mbere ya ndarama na twakigeire na njatukano ikianjiririo hindi iriko riu thina wokire tondu he maundu tungiendie gwika twi hamwe no ukona riu ni undu wa ngucanio icio ri
ni turahurana within own goals na gwa ikinyira handu ha tugithie kinya uguo kinya kona riu ara twera agoni ura utongorithie Jubilee ni araruma munene kure bunge na gwa ikinyire handu kama badiliko niguo ndoire giti na oikorwo ni wira wa kugeria kinya gu catch up miaka ya mbere ta tuhe maundu matungiekite matiekitwo he report ingi hetukitio he bills shagro koro hetukitio ngeja ushajiriria na kushikilia from the pipeline na najuga miaka ino eri ngoretwo ndi hori ni turutete wira ukirite miaka yo enge tatu ona etuge ina maita na tukora tuketie mawatho 140 mera mahetukite na ucoke rikana hindi turaruta wira niguo kwina covid koguo na ndugu kabunge matioka muno no twajiririe kinya kugakaba twikire session kinya kwendwa thia kinya utuku tondu andu ni marira uthie na kuu no gwakinya thamwe utuku ri nduke bunge tuhethukie maundu tuhote kuruta wira na nie nigenete muno ni uria turutete wira wa muingi wa kubahethukiria mawatho hari mawatho macio igana ria 40 mawatho igana rimwe 14 ni mekire sign kugo ni watho maya magi 26 mamwe ma Senate no marakirio ona no turaria nao niguo makihinga rucio ri tukione mekorwo mahonoketie maigana tondu mahinga maria matigarite ni mathira ni makua ni tuge wira ni turutite ona kwina gacagacairi icio ni tukoretwo twika kinya maundu ma kwarwa bururi tari political parties bill ino twahetukirie January ino atuma kinya huru ku bunge andu mona tari bill yakwa ka tari bill ya Azimio na no waru wa mbere guteithika na bill iyo ni Kenya Kwanza niguo mahotire kugira Amdawadi na ciama ciake mathoreke coalition no maciragia ni itukuguo bara maina nene muno right no matigeciria ati turathoreka watho wa bururi tone ithu tukiroraga uhoro wa ati he watho wa Jubilee kana he watho wa ODM kana watho turoka me ma bururi no tondu mathie kuria Karen ndiwe niki makudagio andu maoka marurite tajuki makwiga watho ri muru wa murio uthukite hari gutire muri ukuonia na gwiciria niguo turagithire twakihotire na ni hotete kuhota ni rautithirie andu meke nomination bateguthie murorongo eto twakirie within na watho cio ti alternative ways ya wika nomination na ne ata uteithia kinya kuongerera namba ya andu aria megucoka koguo ni njuge parliament ino turae nayo irari no tiganu tondu andu aria magirwo ni kome nyumba imwe ni kuo marakorgoranagia muno aria magirwo no korwo tukingethanira nio turathia kuhoya uteithio kurio right na perhaps no kugimana andu maragimara Kenya ge katiba hii itondu bunge ona ndikagirwo korwo ati hena mwena wa thirikari na mwena wa opposition bunge ni bunge ya mukareria kaundu kuringana na mawoni ma ciama cieri kare kare hone thirikari kana uria mukwira thirikari yake na koguo ni ndamiona bunge 13 ri handu amwe turathomire tukahuthira tugithii bunge 13 no uga wega muno uga ati bunge ni bunge mwakinya kuria gutiri uyu no wake no wake uyu thirikari ni uyu kuria gutiri ona kamiti cia bunge ni kiri andu haria wa Jubilee na haria ODM na haria ciama icio ingi no magicira ri uciragwo wa mwego cirota wa muru okay ona bunge wa mwego cirota koguo cira waigwo metha-ini ni ucirwo mutete kuga atiriri biro ino ni itu no guo niguo thina wa andu aria mathia haria Karen tondu meciragia na niki gitu handu hariku jatukano ino yaumire tikurora niki kiega kia bururi na nikio ndiretigira ona riu uguo tondu ngimathikirio na maundu maria mareranira ri matiri kurora mundu ana tondu umahenagia to wajiko ni arahenio ati ha mama mboga na kiri ya tiga no kuhurwo karata hau anene kurari hatiri handu maramurora meroraga niki kigituguna ithwe
tungehenia Wanjiku atunyitirire njatũkano yanyu yaumire kumwita abunge bunge no ya the 12th parliament tondu marokaigua kwĩ angĩ maraherwo atĩ kwĩ kaũndũ karenda kwĩtũkio heme kũheagĩrwo mbeca harĩa kĩoro-inĩ gwĩ kaũndũ gekwendaga kwĩtũkio hanga makũrathire njatũkano yanyu yaumire mĩtugo ya mbeca kĩoro-inĩ na kĩrĩ iyo ya mĩtugo ya ni party ya maũndũ macio tũgĩthambia rĩ that leadership tondu kũrĩ arĩa metigĩtie atĩ abunge magĩrwo no kwandĩkwo makĩgũrwo right atwenda kaũndũ gekeke rĩ andũ no magũre any time bata nĩ ũrehe mbeca nĩ mekũhĩtũkia handũ ha kwaria na andũ marie on the floor kwa mĩaka ĩno ya ngoretwo mĩaka ĩno ya mbere ĩrĩ ona ndab na para mũno andũ makĩnjĩra we gamu mũno rĩu ithuĩ kuma rĩrĩa wokire haha tũtiona kanyamu ngamera mũrona kanyamu mũtiherega mũico wa mweri na nĩ woneka maire njigũka right nĩ wĩikare haha turore maũndũ maya warie right etire andũ mahota gũikia kura kũringana na ũrĩa ya mawatho mahiana no ti kũria mũndũ okage atĩ ũmũthĩ nĩ kuma kĩndũ kuma na kĩndũ nĩguo he mũndũ ũraigĩrĩra nĩguo tũikie kura ĩyo nĩyo arĩ mĩtugo ya mũndũ ũrĩa warĩ mbere yakwa kũgũra andũ na ĩyo no mĩtugo ĩkoragwo kũndũ kũrĩkũ koguo niĩ njuge nĩ tũrageretie mũno gũthambia ũhoro ũcio na nĩndĩramenya ona mbunge ya 13 ĩrĩa ĩgoka tũngĩgakorwo twĩ aingĩ mbunge na nĩguo ndĩrahoya mahoya maitũ timu ya Azimio tukorwo twĩ na andũ aingĩ na tũtarĩte ũguo na tũkona no tũkorwo twĩ na mbunge matanyihĩra 200 na tũngĩkinya hau rĩ nĩ tũgathondeka mbunge the best ya Kenya na nikĩo ndĩroigire niĩ nĩ ngũcoka Kibibĩri kũrĩ andũ a Kibibĩri nĩ ũndũ wa maũndũ mao na mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũthondeka mbunge ya bũrũri